ica ikuhĩ riboti ciĩgiĩ atĩ kwahota gũkorwo na mbunge megũtunyũkithĩte ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ raiya mabũrũri mangĩ ikoretwo ikĩyumĩria na njĩra nene na kũrĩ Akenya aingĩ kĩũria kĩrĩa makoretwo makĩyũria nĩ ũrĩa marũgamire iturwa gũkũ bũrũri-inĩ na magĩthurwo marĩ na ũraiya wa mabũrũri merĩ kana matatũ. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto tũgũkorwo twĩgũteithia gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno ũrĩa ũngĩhota kwĩyandĩkithia ta raiya wa bũrũri mũna na mũno makĩria ũngĩtua itua rĩa gũthamĩra bũrũri-inĩ ũcio, na oho mĩhaka ĩrĩa ũkoragwo wĩkĩrĩirwo guoka nĩ mawĩra marĩa ũngĩruta wĩ raiya wa mabũrũri merĩ. No ũtuĩke raiya wa bũrũri mũna na njĩra ya kwĩyandĩkithia kana gũciarĩrwo kuo, no ndũngĩte ũraiya waku tondũ nĩ wahika bũrũri-inĩ ũngĩ ũrĩ mũirĩtu, na nĩ kũringana na gĩcunjĩ gĩa 3 gĩa gatiba ya bũrũri. Okorwo wagĩtuĩkĩte citizen na njĩra ya gũciarwo, ĩyo ndĩngĩgĩkanjwo. No ũngĩkorwo ũtuĩkĩte citizen na njĩra ya kũregister, he itũmi fulani ingĩtũma marũa macio maku magũtuĩka atĩ nĩ waregistrĩtwo ta citizen by registration no makanjwo. Ũngĩkorwo wĩ raiya wa bũrũri wa Kenya ũcoke ũthamĩre bũrũri-inĩ ũngĩ, nĩ wega kũririkana atĩ ndũngĩte ũraiya waku wa Kenya. Na oho ũngĩkorwo ũrĩ wa bũrũri ũngĩ no ũthamĩre gũkũ bũrũri-inĩ no wĩgwatĩre ũraiya wa Kenya. Angĩkorwo wĩikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 no ũkorwo ũhingĩtie maũndũ marĩa mothe mendekanaga. Katiba ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ Mũkenya gũkorwo wa mabũrũri merĩ. No ũkorwo wĩ Mũkenya na hihi ũgĩthamĩre bũrũri ũngĩ, na ũgĩkorwo wĩ citizen wa bũrũri ũcio ũngĩ. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie. No hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩcũngĩrĩria we gũtunyũkithia ũraiya wa bũrũri mũna na mũno makĩria wa Kenya? Mĩaka-inĩ ĩyo 5 ũcoke ũtuĩke nĩ wanyitĩkana na mahĩtia, ũcirithio na mahĩtio marĩa ũngĩkorwo wonekete namo, kana thitango ĩrĩa ũngĩkorwo thitangĩtwo nayo, na ũkorwo nĩ watuĩka nĩ watuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 3 na gũthiĩ na igũrũ. Watho nĩ ugĩte marũa igoti kĩrĩa thirikari no ĩkanje citizenship ĩyo yaku. Ningĩ ũngĩkorwo hihi nĩ wanjia kũnyitanĩra na thũ cia Kenya, hihi andũ mararũa na andũ na bũrũri wa Kenya, ũnyitanĩre na thũ icio, watho naguo nĩ ugĩte citizenship yaku nayo no ĩkanjwo. Guoka nĩ mawĩra marĩa maheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria nĩ thirikari, harĩ handũ hakinyaga na ndũngĩheo wĩra ta ũyũ ũrĩ raiya wa mabũrũri merĩ. Mawĩra mamwe katiba yugĩte marĩa describe ta state officers. State officers hihi nĩ ta mawĩra ma gũgĩkorwo wĩ mũmbunge. Watho nĩ ugĩte ndũngĩgĩka atĩ ũngĩkorwo nĩ ũragĩkorwo atĩ wĩ dual citizenship. He mawĩra mangĩ marĩa ma thirikari ta tuge ta rĩu ũguo ũgĩkorwo nĩ ũgĩtũmwo gũgĩkorwo wĩ ambassador. Watho nĩ ugĩte he mawĩra marĩa ma state officers macio watho nĩ ũregete we gũkorwo ũkĩheo ũngĩkorwo we wĩna dual citizenship. O kĩũria amwe ya atongoria gũkũ bũrũri-inĩ marũgamire iturwa-inĩ ngũrani na magĩthurwo gĩgĩthiaga na mbere gwetherwo anja wa kũririkana nĩ atĩ kũrĩ mawĩra ũtangĩhokerwo ũrĩ na ũraiya wa mabũrũri merĩ. Gĩcunjĩ kĩa watho na kĩhoto, niĩ njĩtagwo Nũngari wa Kamau.